ya Taifa Leo iria ena mbica ya President William Samoei Arap Ruto arungarite na thuti ya goro nekandika ziara 38 ndani ya mwaka na hagekiro arama yake guthuko. Kuratuika ati riu kuma riria President William Samoei Arap Ruto oire ofici ni akoretwo athiete thabari cia nja 38 akituika ati arumirire makinya ma President Raila Kabere uria urekitie kuhuruka wira President Uhuru Muigai wa Kenyatta na agatuika ati ni athiete nja muno na uhoro uyu ugakorwo uhuthirite mbeca mamilioni cia guku bururi-ini. Tariu kwa ihinda riri ni kuratuika ati werire oire utongoria ni athire kuria Ngeretha kuria kwari September 14 mwaka wa 2022 riria athire mathiko ma Queen Elizabeth. Kumagia hau ugatuika ati kuma Januari mwaka uyu turi nginya riu hatukinyite President ni athiete thabari 27 na ni athiete mavururi mamwe maita makiria ya rimwe. Ni ndakorwo gutuika ati we icera riake riria ri eriga rirari ria kuria China riria rathiete October 14 na riu ni kuratuika kwa ihinda riri ora riu ni athiete thabari gutuika ati riu hihi uhoro wa guthie thabari cia nja ni urona wikirirwo muno thirikari-ini ino. Twambe tuthikane